Rĩrĩ maitho mothe gũkũ bũrũri-inĩ merekeirio igoti-inĩ itũgĩru thutha wa ngwatanĩro ya NASA kwambĩka cira ĩkĩregana na moimĩrĩra ma gĩthurano ma gĩturwa kĩa ũpresident. Igoti rĩrĩ nĩ rĩrutĩire mũkana kũrĩ arĩa othe makuruhanĩtio na cira ũcio moinĩre tũnua twao ithĩgĩ tondũ cira ũcio ũrĩ mwena wao. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga, mũnini wake Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, kamĩtĩ ya ABC hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati, igoti nĩ rĩmagirĩtie kwarĩrĩria cira ũcio kĩng'ang'a-inĩ, rĩkiuga mĩario oro yothe ĩkonainie na cira ũcio yahota gũthararia itua rĩa igoti. Watho ũyũ ũrutĩtwo mathaa manini thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga kũheana mũrũgamo wake wegemainie na ituĩro rĩa cira ũcio akĩenda o mũcirithania agathoma itua rĩa mũrũgamo wake. Seven individuals can be intimidated, they can be compromised, and they can make genuine mistakes. Kenyans are still trying to understand what exactly happened in the Supreme Court of 2013 when a decision about their votes was delivered in minutes and a paragraph. Na sisi tunasema katika NASA wakati huu tunataka tuone judgment ya kila judge wa Supreme Court. Hatutaki baada ya siku chache tuambiwe kwamba judgment ni ya dakika mbili alafu watu wanaondoka kwa podium. Oho mũingĩ nĩ ũhetwo mũkana wa kwarĩrĩria mũrũgamo wa cira ũcio kana kũheana woni oro wothe wa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuithanio. Oho nyũmba cia mohoro nĩ ihinyĩrĩirio ithingate watho wa wandĩki wa mohoro o igĩthiaga na mbere na kũmenyithia mũingĩ ũrĩa cira ũcio ũrathiĩ na mbere. Mũthenya wa ira kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtwara form 34A, 34B na 34C iria irabatarania cira-inĩ ũcio kũrĩa rĩu ngwatanĩro ya NASA yagĩrĩirwo nĩ gũtwara maratathi mandĩke megiĩ cira ũcio gũkinyĩria thaa 7 mũthenya wa gatano. IBC na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta magĩrĩirwo nĩ gũtwara maratathi mao mandĩke gũkinyĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa gatano. Angĩkorwo NASA nĩ ĩkenda gũcokeria ABC thutha wa kuona maratathi macio mabatarainio meke ũguo gũkinyĩria thaa 3 mũthenya wa Jumamothi. Mũndũ oro wothe ũngĩenda gũkorwo agĩkuruhanio na cira ũcio arĩ ta mũrata wa igoti agĩrĩirwo kwandĩkĩra igoti gũkinyĩria wa gatano thaa 7 cia mĩaraho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.